Mbura ya muniko irathi na mbere na kuura guku bururi-ini ndiguthiraga yatira na iguthi na mbere nginyagia muthia-ini wa mweri uyu. Ruhonge rwa guthaitira mogwati kambuni-ini ya Kenya Power ni ruritie ari nyumba cia irigitwo na miti na ikuhaniririe na waya cia thitima kwihuga na gwitio teithio niguo kurigiriria mitino ya miaki riri kuraura. Ruheni rukihenuka ni ruchajaga raini ya thitima ni gakiro gitagwo induction. Mbura mundu ndakeyuwe rungu wa muti, ndagaikare rungu wa thitima na ndagaikare handu mai maraikuruka na force moimite na rugongo. Itura-ini ria South B, mundurume umwe ni akuite thutha wa kuringwo ni thitima riri kambuni ya Kenya Power icakaite ati wici wa transformer na waya cia thitima utafanagio muno riri mbura iraura. Ni uru muno wahota guthii gutinia waya ukore waya iyo ina mwaki kana waya iyo iguire kana ni ngari iguthire gitingi waya cia gwathi riu hau uguo ni guthukia ni kuhatarisha maisha ma mundu kana ni kuingirio gwati-ini tondu waya kana ni na thitima kana ndiri. Nyumba imeanguka yote sio? Mwena wa Taita Taveta aikari matinda magitara Hathara iria marehereirwo ni mbura ino thutha wa mbura guthararia cikaro ciao na kungi mai makamakora cikaro-ini. Utuku wa gukia umuthi kureire mbura nene iria hingiririe aingi aria mauma thabari-ini kumana na kuingiha gwa kiguo mucii munene wa Nairobi na matura mangi. Nadhani mnakumbuka previous years what used to happen in Nairobi. Kulikuwa na vifo mingi sana, watu walikuwa wanabebwa na floods, but during the last 2 years we only had one death of an infant from Kibra. Mbura itanyitwo kuringa icigo cia ruguru na Rift Valley ona miena itiganiite gitaro-ini gia gatagati wa bururi gicua-ini kwaya gukorwo na ruthuthuo na miena ingi ya bururi riua no riathane rikiuraga. Maji huwa inaingia kwa manyumba za watu haswa sana huko Kasuitu wa Mangeli nitaeponde muthemba wa thija asuni makodha kiguo-ini gikodha thikwo nyumbani na kumatia mate yani maya makihanika mihang'o ya uhonokania mwena wa Pokot ya ithwiro no irathi na mbere kuria makiria ma andu 50 mathinikanirwo ni itwika na gute mioyo. Mbura ino ya muniko rithiete na mbere na kuura icigo-ini itiganiite guku bururi-ini iri na wega na uru wayo kumwe ndaraca ikahingana na kungi gukagĩa na matwika maya mahanikite rina ruhonge rwa arathi wa riera ruthiete na mbere na kuria muingi wihuge amu mbura ino ni ikura na no ikura na nditi. Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Mavoko kaunti-ini ya Machakos njitagwo Julius Karithi wa munene.